Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngiriabu mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mũbango wa ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ wanjĩtio wa gũthingata ũtheru mathukuru-inĩ na njĩra ya kũhe ũtheru cioro mathukuru-inĩ na nĩguo kũhĩtana na mogwati ma mĩrimũ ĩrĩa ĩtuthũkaga kumana na gĩko. Ministry ĩranĩire gũkinyanĩria mũbango ũyũ na kũgacĩrithia cioro mathukuru-inĩ ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya gũthũrima na kũhinga cioro iria irĩ ũgwati kũrĩ arutwo. Whenever we pass by here, we would want to see whether the facility is clean. You've heard about prevention is better than cure. So we want to prevent with the sanitary facilities. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya kũnyabara arigitani wa Kenya Professionals Oversight Authority augĩte atĩ hena bata gũkorwo na cioro ikinyanĩire ikĩro na ũtheru thĩinĩ wa mathukuru. Njĩra ĩrĩa hũthũ mũno na ya raithi ya kũrigĩrĩria mĩrimũ nĩ kũhakikisha atĩ o kũrĩa mũndũ arĩ kwĩna kĩoro gĩa gũtũmĩka, na nĩkĩo state government agencies cia State Department for Public Health manyitanire, magĩũka, makĩiga resources hamwe na magĩthondeka kĩoro. Obitha aya maugĩte atĩ mambĩrĩirie mũbango ũyũ thutha wa kuona cioro iria arutwo makoretwo makĩhũthĩra, no rĩu nĩ marĩkoragwo na kũndũ kwega gwa gwĩteithagĩria. Nĩ kĩratũteithirie kũ maintain ũtheru. Nĩ mũĩ kĩoro nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kĩtheru na nĩ kĩonanagia ũtheru wa that environment, so nĩ tũrakena na nĩ tũkenete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngiriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.